Riria mutumia atanahirwo na mwana akoragwo na gikeno gitangeithika akimenyaga thutha wa thiku nini ni egukorwo akiinuka na kirathimo giake mucii. Indi uyu ni mugaru kuri family ya Nicholas Munyinyu uria mutumia wake kuma riria ahirwo kana ga kahi aturite thibitari-ini ya Kenyatta kwa ihinda ria mweri umwe na kiumia kimwe. Baby Joshua Maina kahi ka ukuru wa mweri umwe na kiumia kimwe gaciarirwo gatari na thina wa mwiri. Indi thutha wa thiku 4 aciari ake magitaukirwo Baby Joshua ndari na ugima mwega wa mwiri. Na thutha wa thiku 4 nitwari alaizire ni karahujia na hinya karahoma tukiuga tuthie Kenyatta akarorwo niki no twathie Kenyatta nitwamakire muno tondu gagithimirwo na tukirwo ni gagukoma no gathimwo ni kuonekire kena thina munene wa ngoro na uria ndagitari augire ni ati kana gaitu kena complex heart, yani kena ngoro thina tumathina tuingi. Thutha ucio Baby Joshua akoretwo akiamukira urigitani thibitari-ini nene ya Kenyatta. Marigitari thibitari-ini uyu makiendekithia thia karigitirwo bururi-ini wa India amwari na thina wa ngoro. Mahinda make mothe kuma after aciarwo thiku 4 twathie Kenyatta ndare uma Kenyatta ni akoretwo akiheo rera kuu na akiheo dawa cia kumusustain nigetha ahote gutwarwo India. No kahinda gake gothe kuma aciarwo aturite thibitari thiite ngateithiririo ni andu nginya ngahota kuoya passport na ngahota ningi ku apply for appointment ya visa ona utuika ndigikinyite koguo ni hotete kuoya passport na ni hotete ku apply visa. Na kuona muthuri uyu na ngitungumania atia ndangihota kuona ciringi milioni 2 iria irabatarania niguo murio akorwo agithondekwo. Riri nirio ihoya riake. Ihoya andu wendi mwega mundu agikorwo na agatwa njikirie nigetha ahote gutwara mwana ucio India nigetha aturire wa kawaida wa ciana ici na nigucokia ngatho. Ungienda guteithia Baby Joshua niguo akorwo akiamukira urigitani bururi-ini wa India, paybill ni 8015817 na noyo 8-1-5-8-1-7. Account name wandike ritwa riaku kana kuhitukira namba ya thimu ya ithe niyo 0725701213 na noyo 725-7-1-2-1-3 handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kiarie.